Kuringana na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, thibitari uyu ni ugukorwo giteithiriria kunyihia mithire ya andu kuma mwena uyu wa Mwea nginyagia Kiruguya makiria ihinda-ini riri andu matarabatara gukorwo magithie muno. Waiguru augite ati mwene kandarathi uria uthukiirwo waki uyu agirirwo gwika mituki kurikia waki ucio niguo kugacirithia urigitani mwena uyu. Ikoretwo irugamite miaka ta 6-7 ugu na twaritie na MCA wa guku tukauga tuwikire budget ya milioni 8 thibitari ino irike nundu mathibitari maria me maturani ni magututethia muno okorwo andu marwara marithiaga ku. Oho gavana Waiguru ni arutire mukana a Kenya aria marakungia wara na kuingira kaunti-ini ino ya Kirinyaga makiria kuma mucii munene wa Nairobi makuitwo ni marori maria mehokeirwo gukorwo magitwara irio mwena uyu. Turenda andu monde manyumba makorwo mena mask na mask igakorwo ni marabota gucenjia nundu ungitumira mask imwe o muthenya no korwo ati riu niwe urakua murimu koguo turabeana ici cia kuvurwa nigu watumira ta muthenya umwe tuone kana ni ukorwo na ingi ya gucenjia ukamivura ugatumira ingi muthenya uyu ungi. Miario ino ya Waiguru yukite o riri kwirikanite ati andu marahuthira njira o ciothe mangihota kuma na kuingira kaunti-ini ino undu uria ni mugaru na mawatho maria magathikitwo kuhurana na homa ya COVID-19. Andu magukumandaba especially mwena wakwa Kanga mari athina muno tondu maru magukumakathi kundu gwitwo Kwanyaga Kagio ringi mundu wathire Kiruguya ringi kwina mbura mundu abata ukinya wabata ukora na mutumia agerire mwana barabara no ndreciria kuma nyamu iro wona atuika ri kuthira ino yo ndawa dispensary na Jega Health Center ya koma wondi andu makanga mundu arithiaga abata mushikiri wenda kuona mundu wakuthaa mugwanja ukathi ukamwana ukabata kuinuka mucii. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Kĩama Kariuki.